Arutani anene a cukuru cia sekondari gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkayana gũtetia thirikari makĩria ministry ya gĩthomo nĩ gũceragĩrwo nĩ gũtũma kĩgĩna kĩao mũrutwo macukuru. Matongoretio nĩ mũrutani mũnene wa cukuru wa airĩtu wa Kĩrĩti Mathioya maugĩte ona rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩatũmwo thengia wa gũkorwo gĩcereirwo na gĩtiganaga, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutani aingĩ kũgĩa na moritũ na mĩramatĩre ya macukuru matiĩkĩrĩtio gwĩtia aciari mbeca. Kĩrĩti Girls operation account twanyitire 1.4 in January. No mbeca icio na cia kinya itikoragwo cinjiganu cia gũkĩta maũndũ marĩa twĩna mo gũkũ operation cia cukuru. Mũmbunge wa Mathioya Mũgo orĩtie ministry ya gĩthomo kũnyitanagĩra na ministry ya kĩgĩna na gũtigagĩrĩra mbeca ici nĩ ciatũmwo macukuru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire itegũcererwo na igatũmagwo ciothe. Mũgo arauga nĩ kĩgĩna gĩkoragwo kĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge na uguo ministry ici cierĩ itirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũtũma kana gũcerithĩria mbeca ici. Mbeca tukoragwo tũhĩtũkĩtie mbunge, koguo rĩu thirikari, the national government no kũrĩha. So we are asking the CS for education, Ezekiel Mashogu, with very much respect, na CS wa treasury Professor Jogona Dungu mahakikishe atĩ ciana ici itingĩkwama nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo itirekereirio on time cikoka gũkũ cukuru. Marĩtie cukuru-inĩ ũyũ wa airĩtu wa Kĩrĩti hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega, kũrĩa mũmbunge wa Mũrang'a Beti Maina ahinyĩrĩirie maabithaa wathani wa matũra na borithi gũthiĩ na mbere kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njohi njũru matũra-inĩ iria cirahũthĩrwo nginya nĩ ciana cia thukuru. Mzazi ukiona mtoto wa wenye anapotea njia, wena kana kene ni uramenya kena uniform ya Kĩrĩti na nĩ wakona kaingĩra mba na ndona maka uko ũcio ti njoki kana wanjikũ waku ũmenyaga thĩna kau no gakwĩreherera. Cukuru wa Kĩrĩti nĩ ũmwe ũkoretwo ũgĩka wega gũkũ Mathioya. Ngĩribotera Inor TV kuma Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.